tuikaria kumagoria Kingdom Seekers ya kuri agitegera niwe ugutuhoera angikorwo ni hindu kana wina kindu kana kuneana ikira haha tugocokera rwimbo ruu tuhe andu aya ndagika ithano cia gutuma mbeca nigetha nawe tuhoere ni sawa DJ Josh rwimbo no rugo Soon
Pero gucokeria my brother George Washington ngatho muno nyumba yo the arika optical nimerutira kumikira kairo yothe Tukienda kwa mungu marathimo na nĩ kũrĩ tũmĩndu twĩtagwo Virginia Sandara twarĩkia kũhoerwo rĩu gũkũinĩra rwĩmbo rũu wĩ mothe igũrũ wa mothe koguo na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie nengere mũtungatĩri Karoia Bwana asifiwe sana. Nishokerie kigeni mtoto wa Karagwa Morai na anitamenya ni teenage girls na niliite kinya kwake Kikuyu na kuma 1988 na muhuje wetagwo Jode mara kule gwito Javini tana crusade nene kuna rugano tumeta tangu imana ciana kimo cia tuge ni mikenda cia na kwa nini kusapotiani au matufia tuni muno ilifote na chini kwa mtu na kwa kema ubuna dukata kanisa wa Kingdom Seekers kule Getegera thutha wa Eastmont Supermarket kile kimwera ngai amurathime tondu umweka ngai witu na muthenya mwana akamucerera na ndu ndukanaigana maitho-inĩ make hĩndĩ tondũ gũcerera ani ũndũ no ũkĩrire nginya akiuga ngai mwathani tata ndĩmũruta tondũ ona wathiĩ kũmũceragĩra bedroom ũkaiga gĩtĩ gĩaku hau mbere yake na mũkaranĩria ndacoka ndaririkana akĩina rwĩmbo rũrĩa tũkaina rũrũ na no rũkaina igũrũ ũrĩa twarũga kũrĩa Jabi-inĩ ũkaigua kĩeha na maithori bati nĩ njũĩ otorĩkwo mũno niĩ nĩ njũĩ atĩ mũthenya ũmwe magũrũ maya nĩ magathiĩ gũgũcinĩtio kĩrĩtio gĩake na angĩkorwo ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩĩtĩkĩria na angĩkorwo kĩraga mwakamenya ũndũ ũmwe nĩ njũĩ atĩ ani nĩagathiĩ na magũrũ make Ngai ũrĩa wekire ũhoro wa kahĩndĩ ga thamaki nowe wĩna hinya wa kwarĩria magũrũ maya tondũ gũtirĩ kĩndũ atangĩarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ enderia na nĩ irio twarĩ gwake niĩ ndĩikarire in coma for 1 year 6 months na nĩ njũma nĩguo Archbishop akiuga hoire mũndũ wa kwĩte akĩriũka gĩkĩ ũrona nĩ kĩara kĩa Archbishop na ndarĩ na kiro igana rĩmwe rĩa inya Karagwa Morai ũragũrire na kiro cia thimiti no ũngĩagũrire ndarĩ na kiro igana rĩmwe rĩa inya na Ngai akĩhe second chance ya gũtũra muoyo koguo anĩreke ngwĩre magũrũ maya marũgamĩte na guoko gũkũ gwakwa ũrona tondũ nĩ kũraihu gũkĩra gũkũ kũngĩ na Ngai wacoka nĩ mahĩndĩ makwa ũrĩa waririe thĩinĩ wa Ezekiel 37 ona mahĩndĩ maku Ngai no akũmarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩ njũĩ ũndũ ũmwe Ngai agwĩka atĩ andũ no makararie no matuire arekia kwaria gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩathĩkĩra thauti ya Ngai gĩkuona kwa ngoma nĩ gĩathĩkagĩra thauti ya Ngai mahĩndĩ na mĩkiha nĩ ciathĩkagĩra thauti ya Ngai nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciathĩkagĩra thauti ya Ngai ona magũrũ maya na spinal cord ĩno nĩ ĩgwathĩkĩra thauti ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndinetwo kuji na ũkakũmĩra Ngai witũ mũrathi na inyuĩ nja wa bũrũri-inĩ nyũmba gũkũ na Karagwa Morai Ngai arokũrathima nĩ njũĩ harĩa tumĩte tondũ twanathiĩ nawe nginya Ngai nĩarĩ twanakorwo andũ tũrathara kaũrĩre kamwe na mũthuri wĩ haha kũrĩa Mombatha na Ngai witũ ndatigagĩra andũ maũndũ na eterera Ngai ndagwĩkĩire hau kĩrĩa Ngai agwĩkĩte no gũbucabucetie maitho nĩ arakũnjũra gĩcoka gĩake na nĩgetha agwĩke maũndũ make ona harĩa thonire no Ngai ũrabucirie nĩ ararehe gĩcoka gĩake na ningĩ ũmwe wa nĩmba Kenya etagwo Mũthai wa Njoroge augire Ngai witũ nĩ gĩthũri kĩ hinya na nĩ arutĩte thĩinĩ wa Bible by the way kiugo kĩu thĩinĩ wa Bible na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwega reke tũrathime tondũ kiugo kĩa Ngai ndiĩ kana tũtũrũgana ũndũ wa hoya Virginia nĩ akwĩra mũno kũinarĩ ũkana ũkũini kũina rũmbo rwothe igũrũ wa mo nyama ya nyama ya